Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa kuma hĩndĩ ya ngeithi atũmĩte thiriti ya mwanya na President Uhuru Kenyatta niwe wahithũririe atĩ we na Uhuru nĩ marathiĩ China gũkomba mbeca ciringi birioni 380 cia kũrĩkia itĩna rĩa gatatũ rĩa mwako wa reri ya SGR kuma Naivasha gũthiĩ Gĩthumo Maraba. Akenya makĩũmba gũkũmithia erĩ aya makĩhahũrwo nĩ thirĩ ũrĩa thirikari ya Jubilee ĩkombete mũingĩ ũrĩ wa kuma bũrũri wa China. Na rĩu ihoya rĩa Akenya nĩ tarĩcoketio kuona bũrũri wa China nĩ ũraregire gũkombera Kenya mbeca icio na kũiga hatĩka-inĩ mwako na kĩguni kĩa reri o hamwe na ngumo ya wathani wa President Uhuru ĩrĩa ĩhocetio ũkinyanĩria-inĩ wa mwako wa reri ĩyo. Itĩna rĩa reri ĩno kuma Naivasha nginyagia Gĩthumo nĩ rĩa ũraihu wa kilomita 262 na ĩngĩarĩka nĩ kũnyitithania Kenya na Uganda na kwaramia wonjoria wa mabũrũri maya merĩ, ũndũ ũrĩa President wa Uganda Yoweri Museveni na Uhuru meriga gũtũgĩria rĩrĩa eriga gũcera Mombatha. We invite Uganda to join us in the joint continued development of the SGR to ensure that the line continues all the way to Kampala. It will be cheaper, faster, safer, and away from the roads, so that the roads remain for the drunkards and other people. Mwaka mũthiru tani milioni 7.4 cia mirigo ya gũthiĩ Uganda nĩ yacukĩire gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, na mwako wa reri ĩno ũngĩakinyanĩra gũtwara mirigo ĩno kuma Mombatha nginyagia Kampala Uganda kũngĩoya mathaa 24 mũgarũ na mathaa 36 marĩa mũgithi wa reri ĩrĩa ngũrũ ũhũthagĩra na thikũ 10 iria rori cia gũkua mirigo ihũthagĩra kuma Mombatha gũthiĩ Kampala. A lot of cargo will move from the roads to the railway. Ona mũgithi wa gũkua athii ũngĩahũthĩra o mathaa 6 kuma Mombatha gũthiĩ Kampala, reri ĩno ĩngĩarĩka mũgarũ na mathaa 23 marĩa mũgithi wa reri ngũrũ ũhũthagĩra. Bengi ya Exim ya China nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhe Kenya ngombo ya gwaka reri ĩno ciringi birioni 327 cia itĩna rĩa mbere rĩa ũraihu wa kilomita 483 kuma Mombatha nginya Nairobi na ciringi birioni 150 cia itĩna rĩa kerĩ rĩa ũraihu wa kilomita 120 kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha iria ikirie kũrĩka, no ndĩnatarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũheana ngombo ĩno ya ica ikuhĩ ya gwaka reri ya Naivasha Gĩthumo Maraba. Thirikari ya Kenya rĩu ĩkiuga kuma Naivasha ĩkũnyitithania reri ĩno njerũ na ĩrĩa ngũrũ ĩrĩa ĩthiĩte Maraba. Kenya ĩngĩaga gũkinyia mwako wa reri ĩno njerũ kinyagia Maraba, bũrũri wa Uganda